Tondo okire sweetie, ukini ya puruchi. Tondo ole modaka, nigewe korotenga. Ole teyaga, nigewe tekea. No nega forgetirite, tari wewe mofea. Nega forgetirite, tari wewe mofea. Kanithaine nogoka, mofea ni nogoka. Muthenya farigisi ashirika meroreire. Eterera kisaka, niye noga kwaneka. Niguo maikare moi, mofea wewe wakwa. Niguo maikare moi, mofea wewe wakwa. Lewa igua baby top. Wapi kelele? Iko ngoma. Cheza. La pista. Wathira ke wakwa, we wakuire wothe. Ukiuga ndumenyete, kuri yo tahoire. Ndakuria wajirire, ndikamakene miga. Nderaga nitagwira, gikanda kimwe sawa. Torudaki hadi Samue, na githuri kinene. Torudaki hadi Samue, na githuri kinene. Endi ya six pack. Nariaga kuge. Kanithaine nogoka, mofea ni nogoka. Muthenya farigisi ashirika meroreire. Eterera kisaka, niye noga kwaneka. Niguo maikare moi, mofea wewe wakwa. Niguo maikare moi, mofea wewe wakwa. Iko ngoma. Charismatic wa small fear. Ajo sena tutura. Eliwe no nemiza. Toria Joyce wa mama. La vista. Hey. Kile kwenda gomenye, mwenye dimairava. Daya kuona tagia, mzima diarutie. Nani kwenda muthenya, gishere kanithaine. Gyonie mwana yo wito, wirada diarutaga. Demwire wene weithe, wena kajo ya hoiti. Demwire wene weithe, wena kajo ya hoiti. Sikia hiyo. Hey. Baby top. Hey. Kanithaine nogoka, mofea ni nogoka. Muthenya farigisi ashirika meroreire. Eterera kisaka, niye noga kwaneka. Niguo maikare moi, mofea wewe wakwa. Niguo maikare moi, mofea wewe wakwa. Waka. And my favorite. Kenya bedi kamera ine nyono na ni mwire toje itabi. Ate itamenje. Wekoma edia todhie shere. Todhie togakene maisha no maya. Todhie togakene maisha no maya. Aye. Gomi sete mono maedia. Goro meshireine makwano wetu. Jera hario kwenda. Todhie sherehe, todhie togakene maisha no maya. Ae Mheshimiwa Triza wa Jiromwagi, niterera beoje de pio kazipoa mhesh. Nyondo isi nabio na ihako maguta. Nyondo isi nabio na ihako maguta. Niroka kikuayaga todhie shere. Todhie togakene maisha no maya. Aye. Gwihubaga kuo karia kamangere. Gwihubaga kuo karia kamangere. Netaishi hubire, netaishi humborie. Todhie togakene maisha no maya. Ae Moshina wa Mr. Water na Justin wa Gekoba dogo. Maisha no maya. Jago sagolire atate kaiki. Mogunda wa koro yako agikoe. Githori negiakwa ukenagireo. Githori negiakwa ukenagireo. Aye. Maina wa tu bros. Maisha no maya.
kabago kena Uyu ni muthenya wa gwikenera Uyu ni muthenya wa gwikenera Gutinda horeire githuri-ini giaku no kuria na kunywa maisha no maya Philip Warrior Image Wandama Mobile Spares maisha no maya Niende joene wendete mugithi Kwagiana gatuma rwĩmbo rwa igũrũ Onyite njohero tũbĩrĩrĩkanie Reke twĩkenere maica no maya Mumunya monieno ya gotokomotho Mumunya monieno ya gotokomotho Dithi mukothiomi ciothe cia wendo Gĩkeno nĩ gĩkĩ maica no maya Reke twĩkenere Maisha no maya Onyite njohero tũbĩrĩrĩkanie Gĩkeno nĩ gĩkĩ maica no maya Gĩkeno nĩ gĩkĩ maica no maya Thank you so much. Tũbĩrĩrĩkĩte gũkũ Reke twĩkenere Maica no maya Onyite njohero tũbĩrĩrĩkanie Gĩkeno nĩ gĩkĩ maica no maya Gĩkeno nĩ gĩkĩ maica no maya Maica no maya Thank you so much. Rwĩmbo rwega mũno mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩanjĩrĩria njorua ya gũcanjamũka maingĩ na maingĩ tũcanjamũkaga ĩgĩthira no tondũ thitima nĩ ciũraga no twage gũcanjamũka na gũkiuga maica no maya nĩ ngatho gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ na niĩ njĩtagwo Baby Top Getwo General Gakoge aka Mugaka nĩ ngatho mũno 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 twĩ live on Facebook nĩ njũĩ nĩ watuona tũgĩbĩrĩrĩkanio na mũthenya wa ũmũthĩ ngakena mũno na ngatĩĩka mũno niĩ ndiũĩ nũ kanjĩta show ngai atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndĩna gĩkeno na ngatĩĩka mũno nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ mwena ũyũ wa gũkorwo harĩa njagĩrĩire ngĩũria ciũria njorua ya kothi njorua ya ũmemerekia njorua ya gũthoma mohoro na nginya njorua ya wĩini rĩu twĩna national mũgithi anthem maisha no maya kaba gwĩtũrĩra ũgathĩrĩrĩka by one and only Mzima Mzima nĩngwenda tũgayane rũgano na Mzima Mzima arĩa mamwĩtaga Nyarari na Hodha macio nĩmo njiguaga ũmũthĩ ona ni nĩguo ngũmenya marĩtwa make kamili tũigue maũndũ marĩa agereire oimĩte kũ aciarĩirwo kũ na nĩ njũĩ maũndũ nĩ magũkorwo me sawa sawa koguo ndĩraigua ndĩnyihĩtie mũno Dana, actually my colleague and my co-presenter Shanja Moka presenter mwenyewe Mzima Mzima na for sure ni njorua ya kothi. Karibu sana, good morning. Good morning, Baby Top. Oh my goodness, I didn't see this coming. I tell you. It is live. Yes. I feel so happy. Yes. Na thegio ni kujita. Yes. I'm humbled. Kauraigua kurira. Mahadi mukenu. Oh, this is big. Itakire deka interview ya radio. I know. Menyerete kuria ndo maswali. Ule mebira-ini agagorathie na goko maonera-ini ni ona ndirakirigwa atiriri kai ni gutonagwo ndi njorua makinjite ama nimebakisha. No, you have a long way to go. You have a long way to go, my sister. I know. Wakati ngũkĩina rũmwe rwa worship. No nginya wege kĩũndũ gĩkũinainia thĩ. Nona twara rĩu Mzima arekire. Yes. Wiki onongo no gũitanya uri, ũite piuri.
Anyway, muthenya wakwa ni uguka God's time. Yes. Karibu sana Thank you. Mzima Mzima. Asante. Na ndake na muno ni gukorwo atiri we wikarire giti kiu kiageni. Giti giki kiageni kuma daji ya gukorwo ngerehe njorua cia kothi. Yes. Amwe a njorua iria ndanarehe ni one and only the late Chris Kirubi. Yes, I remember. Ngarehe ageni ta kina Valentine Cake House. Ngarehe ageni ta Njogua wa Shira. Ngarehe ageni aige muno makeria aige ngarehe father wa mugunda. Na riu ta imagine ri we mugeni giti-ini kiu we mugeni we Mzima Mzima koguo tugateka muno. I tell you, we tap. We thank God. Yes. Glory to God. Amen. Amen. Karibu sana. Ndirenda ugeithie muthikiriria wa Kameme. Yes. Na shabiki yaku. Nigetha tugane nawe rugano rwaku. Na nindakena muno tondu David Wanyina wa Gatoto ndari guku. Ni angeti ndagitororera mathaa makuriha biru. No akorwo assured gutire biru tutakuriha tondu tukire na mumemereke koguo ni agugibanga uguo ona ingi munengere atatua ni akota kumiriha. Karibu sana. Thank you. Yes. Wambere geithie muthikiriria wa Kameme kayu ka muingi aiyukie rugeithi haria hothe uri na ngatho ni undu wa gucagura Kameme ucio ni Mzima Mzima uria wiguaga kuria mithako-ini na niwe wa kuinira maisha no maya ugetikira rwimbo ru ukanjitikira kuria michezoni gacokia ngatho haria uri muthikiriria thengiu muno. Karibu sana. Yes. Atiriri Mzima Mzima tondu uguo niguo tukui. Maritwa maku magibande ni mariko. Macio ni menda ku expose. Yani akiriri riu ti ku expose riu hana interview. Tumegeranite kwaria ground ndikarehe ground ndikarehe ordinary guku we serious no rathikiririo ni mamilioni nginya diaspora we serious. Aya maritwa maku magibande ni mariko. Catherine Muthoni na ukiringarana Catherine Muthoni. Oh, my namesake. Yes. Catherine Muthoni yo. Catherine Muthoni Wainaina ni dad aitagwo Bernard Wainaina na kemamu wanyu agetwo Monica Wangui. Yes. Riu ku ciarirwo ku ndiragwo ndaciarirwo Eldoret. Haya aciari magicoka magithama magithie Naikuru. Ugiciarirwo Eldoret ku? Yes. Kundu ndiragwo ni mathine thibitari ya Eldoret. Maikaraga Eldoret ku? Ndukiu ni hindi macemania Charlie Dem. Mathi akoretwo ekaga kothi ka hia. Nake muthenda kiri ground kuria akidurwo nake ni maisha. Rure kwa dadi ri kiundu kiwaka kia rwimbo kiroimire hau. Mzae ni muturiri. In fact he's a very good dancer. Very good. Koguo arutaga wira Eldoret. Arutaga Eldoret. Mathi nake ndakiri na kothi ka njuire ku. Yes. Akiona girl. Magiturira magithamo nginya na guku kundu gwitagwo Gituamba kia Mbogo na Ikuru. Hendio ni magiire Catherine ketobe tugite Catherine. Yes. Koguo we niwe first born? I'm the first born in a family of how many people? Of 4. Of 4 kids. Kwa muthuri ucio gwitwo Wainaina. I'm the only girl by the way. Very good. The rest are boys. Nikio we Simba nikundire na miruthi. Very good. Yes. Na utajira tirire wajira baba wanyu etagwo Wainaina na mami wanyu Wangui. Riu ni wacerero Eldoret. Yes. Na ni mathama mathie kundu gwitagwo kia Mbogo na Ikuru kuru ni kwa dad. Ndakirwo ni muthe wake akahaha riu ukorwo riu ni wige family hau na niwe last born. Yes. Riu akorwo niwe wina mugunda munene riu twarererwo ku riu muricia na inya. Yes. Na riu muthe hindi araruta wira uriku? Muthe riu ri akaingirira farming ni shopkeeper ari na nduka. Very good. Ni gituire no riu hindi yo riu ni arahaca uguo mathi ni atigaga kothi ka njuire ambe agiturere wakirimaga kuu mucii na magiceto Naikuru. Bas waiga Naikuru ku? Naikuru kundu gwitagwo Gituamba nona gwa Sam Ginuthia riu murimo uri ungiri umeta gitano mwena uri ungi Gituamba nikuo kwanyu. Very good. Wetagwo Elementaita kabisa. In fact no tumire ni Gilgil constituency kwa mheshimiwa Martha Wangari Elementaita ward Kiambogo location. Very good. Gituamba village. Gituamba gicagi gia Gituamba. Waigira cukuru ku? Kundu gwitagwo Muthaite primary handu hetagwo Ndonyo Furu twambataga kirima. No tondu ndari kam janges ri ni ndaceragirwo muno hari na mwalimu ethawo Mr. Jero atucabaga iboko riu tondu ndi mo ground ugu ngithie ndio we mujanja
nilianza kuwa unaona tule tudem tudogo twa mushene ni mushene ndio ujanja edi na by the way ona aciari ngiko wano na kairitu gaku gega chap chap kararia muno tata kamushene kau imodo icio citwikaga imodo cia bata muno leta. I love that. Yes. Koguo we wari na kaujanje gaguthi gwitetera cukuru aca ndathire ngimenya ndagitari fulani kiria kanitha tondå ndauga atuvasi agakenio nä niä rä ngimwira nyandikire kiria tumaratathi auge ndä thina wa githuri riu ndie kaindoka kuu thaa igä kana edi this is Muthaitĩ primary. Yes. No ri mwarimu ni onaga he gakakara keho no gakorwo ndi gakakara ni kipindi akona mundu ti murwaru so I survived 8 years ndaga thina fake ga githuri tondu tumakura ihu top akiri kura ihu gitua bothiete ndunyu furu we iyo distance kilomita cigana kilomita hakuhi kenda. What are you saying? It's a long distance arafu ona ndokira tene Mr. Jero akinyaga tene no ari kuhura ngicora ngimenya haha nawe riu giturira uguo ugithie kuria kanitha ukiuga poem ukihenia ndagitari umwe ana rikorwo ni ndoyo uguo ngithi mahindu henia itha wa kirisi ona kwanyu kwari okuraihu ari hau no ni ndakiigua ria hagithiaga ni ndacanuka. Yes, Muthaitĩ primary ni uguthoma ni ukuingatwo cukuru kana maundu mutheni akirutanagiria haria gatuka-ini mugagithoma na njira njega muthe kwirutaniria no kindu class 7 ri biashara cigithie thi ng'aragu ndo kuu gwitu gutire wigwa no ngano migunda ni munene no gakora ko nduri na mbia cia kurima waru ki ukiritu hadeni first born ona yangi ni atatu actually ni eri tondu witu wa muithia kindu ni wa 26 hau so riu twari atatu riu ndathoma wega ginya class 7 na ndirikanaga tondu ndahitukaga wega ri akoraga fulana ni gatarukire mwalimu ukona ni ajikirie mbere so ndere ilikuwa tu rahisi kama class 5 hivyo kashop ke sawa kuma hau it was not gatuka karia ka kamando wake higa kihara nituragia muthe gwathire atia no biashara ndona ni ndanageria kuiga waini ikagwa ukakora henda tumathina twa biashara no kurega yaregire na muno shopkeepers njua ni mari anduke gathira angagwcia niguo gwathire koguo gukienje kugia na mathina gukiambia kugia na mathina tugithii uguo class 7 class 8 202 twari timu ya kiria ya class 8 ire kire gwiciria ya kiria out of 500 ekehetuke wega aiye ni kuhetoka 386 out of 500 that's a national school na tutire no hoti riu etwo thukuru iriku high school iriku ndetirwo yandikitwo St Teresa ya Nakuru na Gitwe Girls ya Kiambu tondu hindi yo gutiari ciari provincial alafu ni kwaringana max gucia wa mbere hindi yo ari na 448 so ithuĩ tugithie ri provincial na riu thikũ ici nyingĩ ni national so no riu thina ni riri gutakiri mbia gutakiri onaki riu ri ni wetwo cukuru njega ya provincial ni ukuingira my uncle ri ni wakiri brother ya my dad tondu ni igua ndi mugi muno thukuru ri akira my dad ekatiriri muthoni ndikwenda ikare gicagi reke oke guku Nairobi so akinjoya akindihira high school etagwo te uncle nigetha agakeigua wega etagwo Mr. Rumba Kinothia ni wakiri munene bururi-ini I know Rumba Kinothia yes he's a great gentleman he's a great gentleman erire my dad tondu you see brother ya baba wanyu tumwitaga baba mukuru niyo macokanitwo akiuga uyu ngumuoya ta my daughter no tigana nake githomo giake nginya okone agathi university tondu ni mundu mugi wachaneni sasa na huyu mtoto ni official ngihandirwo vanko wow 202 ni baba mukuru baba mukuru sasa kutoka 203 ngiambiriria form 1 Gitwe Girls akiona uchopi uguo ni urathoma na maundu ma sports tugetha kundu kiria tukitransfer ugitwara Uthiru Girls wow haiya kwa uwa baby uthomeire Nairobi we ni mutao ndiki wa maitu nikio ndiraigua radio ugo gachengwo ni githweri wi guest ukaria githweri gikuyu ugachengwo ni gikuyu ukaria githweri haiya kwa uwa wi mutaoni Uthiru Girls ndia githoma muno top haiya na reke ngwire high school life yakwa niyo yandua wire Simba niyo yandua ga character gaka kugeta kujaribu na ne a challenge kuri ginya arimu let's build a character around high school hau ni handu aingi memenyaga tondu kundia kiri gitungati ajetaga msanii aya ni oinaga nilikuwa na rap my friend aya
Ukiona nimestand sidhani iko easy nimepass vitu mob za kukera anza na discouragement kuwa despise zote nimepass zote nimepass fitina na kejeli matusi na yochuki zote nimepass power of prayers na feel down sina Holy Ghost be a friend show hey you know no sina hiyo time ya solve shida zako lakini bado niko strong nina stand na JC aya guys go sorry aterere kaito diraga nao ate I was a rapper I love niita msanii ate we ni no na bebe yumire getuaba no ni watuma thina turia twa ground ndurahota riu nginya gwika ate wega go control exactly na ndona anko yako ore sacrifice na ni advice ajira got to be serious with life ona ni challenge atiriri muthoni ni woka wirutanirie ndukanacoke kundu guri kuria riu ndiderutanagiria ore ndurenda gucoka gituaba riu darabure ndio Arrington ni mashikite muno hey deine takarwebo sasa gospel ina bamba watu wote waipenda yabia kumwita shukuru gigiaritwa riu hau no ho muhothi wa hothori riu ana amuciana muhucia wa kanitha no ari tuikia kindu ngiambia kumura pole pole haya we high school riu tondu riri umenye dad ndari no hoti kuguo ri ha ndirarihirwo school fees ri ndona kamura kanini no ndiri maikiria ki oh my god ngaragu yake abogo ndiri waigua history ya ngaragu yake abogo kwari kuru my goodness koguo we ona ndurenda kugura nyamu guku tauni ati uri shukari na bluebird iria twatukanagia kuku we wona tubeca ogaikia gicagi in fact anko yakwa rimwe heaga cia kugura kiria tulikuwa tunazita grabo grabs ka saving ka ugaikiria amukuru mabe magure gakiria oh my tondu no igua no amasopotaga no na bado ni ani supportire shukuru no ni dra feel dathi midterm ndona the state of life ya maraikara na kaundu kage kandeithirie ndari muhonoki muno itondo igua karap kaunega gospel my friend I could preach hallelujah the Lord is speaking to you guys kwegwire twahutia uthirugal ngiagetuo Christian Union tia lady getuo captain wa shukuru na he andu manjitaga biswale swale mdo yashikite muno heyo ni uria wathomaga riu ndekaga oguo ri every Friday sports zenye ziko shule agikorwo kurari na kaundu fane kurari andu ta top wa tene oguo mageragia kamugomo wathoma news kama tanuka kama expose mauzo etagwo mauzo yani by the way riu ndathomaga uhoro ucio ngauga katika darasa sijui ya form 3 agakenga mureka piga mauzo unawapeana kabisa chini ya bus haya biswale so retwari yako ona big up Thiru Girls 206 moe jetagwo msanii so my teachers big up Bimakori datida ke dinia Kiswahili teacher ajiraga I will be a broadcaster someday amen I will sing someday and become big kwa stories za rap so Thiru Girls ndio ili ni make juu ya hizo platform na riu wena sherehe ogwo na kuina na kurap na mauzo ri ni ukuhetoka haria bomb 4 riu haria ndari na 38 kia 86 ndageire B plane no gathabu ri ni kandindikire tondu ndagutweka wakiri anko ingikwira kiria gathabu ndiwi ni kithina ndu ndu ahetukie riria mukaje ta chorwa yako ratwira na ni wakani host akaniguo tukwenda no tajira riri koguo nwagire that's super a B Thiru Girls 206 can confirm that na riu we wathoma gotweke wakiri na nderutanagiria muno no igwa riu wena iturwa ici ciothe ucoke ni urahetuka top ri ni kugeria no ndakire na to privileges kara cube yaku kuhurirwo tuvurauthi ni mono ici arenda kuhurira msanii nguo kuria tumatumbe na kuhe andu punishment na top cream cream ya haria nyama-ini bas koguo ni wageire B na wenda gutweka wakiri riu waigua max ciaku itina kinyaniria ugwika ate ni warikia cukuru tondu B riu ri no uthire parallel so my uncle bado ruba kinuthia na bado ari na sani ungi wari o cukuru bado augite ni arekererio githomo giakwa riu akinjira jethe diploma iri ngigika
niho riu ndathire Nibs Technical College ngiona andu manjitaga msanii guku ndarapaga ri character yo ngeingira ku ingeingira broadcast tondu kuria wakiri ni thongomanire ni tumathabu ni ucio Nibs Technical College giturira ndathomera kothi ya diploma na ndakihetuka ndakiambia gwetha internship diploma iriku ya journalism and media studies na kuu ndiri omuhonoki umenye uguo ndathie ndambiriria kwira andu twihinge no ti ta Mackenzie ta guku kiria ta ithuĩ ũrĩa tũrehingĩte lent kuria 14 Falls ni ndirahoya Ngai riri nona ka background karia ndatigire ndarigwa atiriri ngateithia atia muciĩ gwitu so nikang'ang'ana na riu ndienda uhoro wa anake muno tondu ndonaga he andu uguo acio ni angoma na we ni uhonokire ukona he andu mundu agia ndoguo ngauga Ngai riu ngucoka na muciĩ gucoke guikare atia na wamenya nginya kuria uratomaga mbeca cia pocket money na guku ni ndathia mohiki ngarogota maratathi uguo guthandura kiria bebe what are you saying nguku about ige mohiki-ini Ngai tareke ni part time about ige atiriri tanyithi kahora riu ni wingira Nibs ureka journalism no weekend ri ndurathi happy tondu urenda gucoka kuria gitwamba na ndirenda kuhacuka nyamu kanini riu ugathi mohiki-ini ugathi korogota takataka iria itu ku one na ngaheo rimwe gaskundi ga gucavu haria no muno utuku kamuira the next day uhikire mugathandura bebe na kunura miji miji okoro ni nguku na ngitema ngithenja nguku imwe ya cia fridge akimanzeni kuhazo alafu ukaheo meri 200 bob after hiyo job yote ndio waruta wera thaa cigana simulienda huko usiku mnalala huko mkikongoa minji mundu othe we no hiki Thika road yothe one muthie tumaguru okorwo ni hakuhi kana muguthe motorbike mwarikia meri so unaona sasa padi indo ta padi ni nguhota gwibanga uguo gatigara kanini ngaikiria amukuru magura kure nduramariganirwo exactly so nilikuwa na focus ya okorwo ni ta supermarket na mwiki ucio ndimwetha nginya umuthi haria Kahawest ni haya gibarua gia kuhuha mboco cia super ini njui athire ku ni ajikagia we waheaga muiritu wa Nibs gibarua gia kuhuha mboco mugaci park ni uretho ni mzima oh my god sijui alienda wapi tondu ndirikanaga hindi my mom tondu anyitirwo hindi ni diabetes na ulcers ndamutumeire matano muiki ucio aheire na akihota guthie thibitari I have gone there nikauliza sijai mpata oh my god so ni kugeria ndanageria biu na Ngai ni munene ngikirikia college gatuthi kahora riu no warikia kuhuha mboco riu ni ndiraigua gitunguru takenjirie kurura njiguire stress ni uthambirie indo tondu riu ri sometimes ona andu manyona na njuire no nguhiri ni kumenyera ndamenyerire uhoro ucio matiga guku haras tondu riri ni ona mundu akigia tubeca ri thutha Ngai ni aturathima ri ugakora ni kaundu kau arerirwo nako tondu gutakire extra bia cia guthondeka indo ta icio true na priority ni urihirwo githomo so maundu maya magi expenses icio he kaundu nderuta muno nawe ati he ciana mundu ayaga ugateithia muno no marenda guikara to uyu ura ta ciana cia ku wakora tondu icio cia kiri cia wakiri itingigithie kuhuha mboco we no nginya ugithie ni wega gwitumaga nima na ni gwituma na spirit yo ri ngithie riu ngakora hindira itari kiria de Christian Union ngihunjia ngakorwo de busy riu kaundu kau no encourage ona hiki hihi ari athaici me na ndwara ici ndaihu magerie kunyihia ndwara me gucie in fact if you're busy ona ni uku attract kada njega I think so tondu riu to muhaka riu sherehe thacio sio kupati after party ona wapati ri tigirira ka weekend ni wahacu kaundu kanini thiko ici kwina uhoro wa makeup ki no ukorwo githoma college yo ugikaga kaundu hau hoteli ni utwike wita kidogo true you have your own cash hata kama ni kidogo igateithia I love that so I hustled like that in school na ni warikia na ukuhetuka ndahetuka wega kuria Nibs Technical College na Liz wa Nibs ni ani sport tondu niona ningi heka mundu very active kena kama mucene fulani nika obedient nika hoi na kena tukutuku ni ndrogithio ugo ngahura kakara bathi ya cukuru igatutwara na ku go fast na ku 14 Falls no tugathio ugo tugakena ugo tukahoya Ngai na
so riu ndarikia ri muthoni wa Nibs Liz agiko sport ageni sport riu gakora ni arajeta wabici akanjira you're doing a good job with the Christian Union na ni riu ngakimwira ndirenda andu matuike busy aya kaundu kangi okoneta sports is to do netball volleyball so aka appreciate kaundu kau gako motivate kiria andu shukuru so gikirekia Nibs riu gikiambia internship ukwaje immediately kana kwamba gucoka gituamba ni uture we kundu gucoka we ndrona ndiragweta uhoro wa kuu ku ni mweranire warikia class 8 tondu ndugathake top na kundu kaundu gaka ndingenda ndiuga kuoyo atia we uga tigana na uria andu makuoya andu gutiri undu matoyaga tondu riu thaa ici Ngai ni arandeithia ni ngiteithagia andu aria mena mathina macio no na pad there was a time mathe ajetheire tutangari oh god na ngihia guku ciero tondu period ciokire at 13 na max icio ni ciaikara ndahota kuguranga ndawa like 5 years ago cithire tondu ndari no hoti wa kugura pad iyo ni gucinwo ni periods yes oh no god because riu no tutangari wa bangari riu wona muthikiriria andu amwe magituma ukona mzima mzima ne rutanirie ni kumenya mathina maria tugereire ni maritu tigana nake ati ni ndirathie kuhota ngegurira always uguo ka inya wagithaka inya na ndina hope ri ati wamba kugura ndawa uhake guku ciero ikiete na mundu mweru ni akona discoloration no riu hau niho mathe angiageretie tondu ni kuremire biashara ni guthukire riu hani no muhaka nditume I had to there was no option tondu aikiegi metwo interview matiendaga kwaria riri challenges cia muiritu kuhacutigwe mwanake no ikare na kinyatha handu nja wiki ithatu na ndanunge no na ithu ndu uria tumbitwo riu ti kwega so ati uhithe undu uria uri mane those are some of the challenges hata ikujituma hata riu nicio ici nguthaga ri nikuraga maka stress kuna hapa wakora periods yo kama ita matatu per month so there is no shortcut in this life but now men mariona challenge ciao so that was the journey riu ndakirikia kuria Nibs ngiambiriria internship kugena niguo atagiaga stress ni ambagia stress no niriri muturire-ini kumbe ona mundu ri kaba gutiga kwamba kwaria na mundu tatu mutigane na ndeto ciene ugatigana na mundu ucio tondu maundu maria agereire ona no akugerithie ngero ona akugere ngero niguo kaba kwirutanagiria riu ni warikia wona attachment wetherwo attachment wahota gwetha attachment atia riu internship ri kuria ndirio cukuru no igwa ndirio na maundu ma gwituma ni ndathiaga haha KBC vioja mahakamani ngathie ngatuika audience no ndiretuma ngageria he ndi ndacukite turaini nigetha sport wona gathuti riu karia ga saving na guku ni he kundu twathiaga kuhunjia nginya crusades tukaheo kanyamu riu ndenda ngatheka hau uguo ngetua ndiramukira makohoria mareka nigetha kuria sportwo na hota gwetha internship ku no ni kwaremire kwaremare tondu ndenda gutuika mutangathi wa githweri Kiswahili nilikienzi ndageire cukuru riu ni ndendete uhoro ucio wa githweri ngithie station yemo gatheka ona hari hatari na joke nigetha wono andu acio ni twamera matie tuoneire mwana no ni gukirio Ngai wathekaga fake ini nigetha at least sport haria manyo ni ndatheka uguo ndacoka riu guthie kumera ndenda internship we ni ule wenye ulikuwa unacheka ulikuwa mpaka unataka jokes zetu sana wapi riu kuma hau ri nditiguo riu ndonire thie na mbere gwetha he station imwe ndathire ya githweri ndiu kana no wega kugweta gweta ate ya eni githie Radio Citizen kora wa Werumburu akaniambia sauti yako nzuri sana dada lakini kwa sasa hatuna nafasi hindi ore ngikimwira na ku commentate ball kimunengera demo kijira nzuri sana lakini hakuna nafasi tutakuita siku moja lakini nafasi kipatikana no hesi ugwa heire njega ajiriria atiriri lakini hizi station zinakuja zile upcoming hizi ciana hizi rakora zile zinakuja jaribu ucio mangai ni agutoma gituamba mayanga riu ngiriguo ndakwira ndarireire haria Royal Media ngiamba toguo ni kurira
kirigwa Rendo atiriri meciragia tuthakaga haha ati tuokiririo uguo tukiuka guku ni ukurira muno tondu nie college ndairaga atiriri baby top ndathi ndona andu acio makanjira ebu kuja ufanye kazi kesho Yes. makona talent niko jiamini ati riu we wathire gikwira ati ara ni wambite gutheka KBC bakora we batinda kuona rorera cimairo njega ajerire wewe nenda kajaribu zile stations zile upcoming pengine utasaidika kule kirigwa atiriri ona Jeff Munga tondu athoma mohoro ri ndamuhurire thimu tondu twari Nibs College hindi girira ngimuria atiriri otho maithori makwa ti muno monekane no hau ni warire ndarĩrire tondu wa gukithirĩrwo na thina ũgatuĩka handuko ngimuria kwani Kiswahili changu sio kizuri na kule tulikuwa tutafanya project teacher alikuwa anasema niko sawa tondu ndi understand that is makaneke oraigua ciana irathi ikagia depression ni kuigua ta ciarengo but what kept me going ni kumenya ndina talent ndugithi ngigeria radio jambo ngikora Karora Dole akihe opportunity ngicommentate ball ya FA it was Cardiff and not Cardiff that was Portsmouth and Chelsea FA da commentator keigwa de sawa nigi gukirehe tumathina ngirigwo kai ndogirwo asa akiehera gutuika munene riu no igwana niwe orake ni spotete ugitanukwo guthie ringi angari uona ndirakinyira uria in charge lakini najituma datida Radio Africa ndugamite oguo so hey de adwa journalism mugetumaga mutigakuage ngoro na thaa icio na kwena station nyingi mena bahati true yes so nikahazo hingiona riri ndirenda gutuika mutangathi wa githweri anga gutiroka wega nyitira hau ha githweri na hatiroka wega na ni wero thio kageria na kure iria cira hizi zinazochipuka can you imagine turacokereire na njorua ya kothi Mzima Mzima Catherine Muthoni wa Wainaina tukigwa maundu maria agereire na make we tareke nyambe ngwire cia 1.4